mukiru acoka akagĩa na bitoko. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Komo, Thika. Hata kama kukia hĩndĩ ya mathiko ma mwonjoria Joseph Kiarie ng'ethe ũrĩa woragirwo nĩ Makanga ma matatu imwe ya Githurai. Kiarie ũrĩa ũrarĩ muhuri biacara na muteti oragirwo thutha wa ngucanio nini, ũndũ ũrĩa ũrehete ndereti nene, mũingĩ ũkĩũria borithi manyite arĩa matabanirie gĩko kĩu. Thutha wa thuthuria, rũhonge rwa NTSA rũgĩtunya marũa kwa ihinda matatu cia mariba iria nyene matatu iria yahutanĩtie na ũhoro ũcio. Na niko na uhakika sana haki itajatendeka kwa familia hii na watu wote walioathirika na jambo hili. Mutigaire akigathĩrĩrio ta mũndũ ũrarĩ na kĩo na mwendia andũ. Mwana mwega, mwana utararĩ na ũthũ, kijana ambaye alikuwa na urafiki na watu, kwa sababu katika maisha yake amefanya mambo mazuri. That's given. Alikuwa na imani na tunaijua. Ateti matongoretio nĩ mũmbunge wa Kiamba na ũrĩa wanarũĩra gĩtĩ gĩa o president ikuaga nĩ makomithirie gĩko kĩu makienda kĩhoto kĩoneke. People are committing murders, they are getting away with murders. Hii mambo ya kusema sijui ajali, sijui ni ajali ni bahati mbaya, sijui Mungu, hiyo upuzi lazima tuache sasa. We have to punish people. Nĩ tũgũcenjia mawatho matuĩke o thutha wa mwaka nĩ maricoka gũthiĩ kũhoya rũtha nĩguo makaheo rũtha gũtuĩka conductor, na ũgacoka nyingĩ ũkaheo rũtha nĩ gũtuĩka ndereba. Wĩra wa matatu wĩ conductor, kumbe wacokio gũtuĩka mũragani. Rĩu no mwaka mũndũ good conduct ukaheo niguo heo wira wa kuruta wira ucio. Twaga uguo turekira andu othe a Kenya ugwati-inĩ muno. Ekwĩrwo a ũragani wa Kiarie matirĩ maraikio ngono, na ona thutha wa rũhonge rwa NTSA gũteanĩria kwa ihinda ũkui wa sako ya mariba, ngari icio no iraruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV gatuanyaga Thika, njĩtagwo wa werũ wa Muhuri.